Thibitari wa Kagondo-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kandara niguo wongereirwo ruhonge rwa maternity kuri atumia matura maya mariheagirwo ciana. Gikundi kia Rotary ruhonge rwa Thika nikio kireheire atumia a Kandara motungata maya kuria macini cihũthĩrĩte makiria ma ciringi mirioni 10. These clubs have come together na raised 7 million shillings kugura equipment na waka maternity wing na kugura equipment ya marere na suka na equipment ya incubators na delivery room eka-equipo yothe hamwe na laboratory. But I really wanted to appreciate the guest from the Rotary Club, ona athuri na atumia aria me thiini wa kamiti ya thibitari ino aria manyitanire na ona makiuga ni mekuongerera kindu kiao niguo mateithie itura. May God bless you so much. Kuringana na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a Joseph Bai augĩte kaunti nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma arigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ kũrĩa ikĩtie rĩtana rĩa atumia arĩa moha nda gũthiaga clinic. Kĩrĩa gĩtũmaga atumia arĩa mohete nda kaingĩ makue mũno nĩ ũndũ wa kwaga gũthiĩ thibitarĩ tene, kũndirĩ mũciĩ kana rĩngĩ kwaga transport ya naihenya. Na no nyende kuga atĩ atumia we mũtumia wona woha nda tanjia kwĩbanga tene umenye thibitarĩ ĩrĩa ũgathiĩ nĩ ĩrĩkũ, tondũ ona ũngĩkorwo wĩna link na thibitarĩ citũ igoo ĩgĩkinya ũkorwo wĩna gathĩna no tũgũtũmĩre nginya ambulance ĩhote gũ-save na ĩkũrute thĩna-inĩ ũcio. Nĩ thibitarĩ ũkenereirwo na njĩra nene nĩ aikari arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria ũrĩa marathiaga thabarĩ ndaya. Ĩndĩ ũrathiaga nĩ kũheo mwana-rĩ ũnyitĩkagĩra njĩra-inĩ na ũgaciarĩra njĩra-inĩ, na nĩ ũndũ kĩrĩa wĩ thoni mũno ũkoraga nginya ciana na athuri me hau ũguo. Koguo ĩno yani thibitarĩ nĩ yangenia. Niĩ thibitarĩ ĩno ĩ haha-rĩ no njigue ngenete mũno, tondũ ngetuge rĩu niĩ no nyongerere kana njage kuongerera tondũ rĩu-rĩ harĩa ndĩrĩ no njage kuongerera tondũ ona tũmĩaka no tũragĩthiĩ. Kairĩtu gakwa kana kĩmwana gĩakwa-rĩ na nĩkĩo ngenete ũguo-rĩ no magĩre gũkũ na nĩkĩo wona njĩkĩrĩire ũguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kagondo-ini Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.